riu ihinda riria tukinyete ri tutiguthi na mbere na kugaga ati mundu anyitwo ri andu makugaga ni witu kana ni wakwa. Kumana na kuongereka kwa uhogoku wa gitiri gicunjĩ kia ũmbunge Kajiado ya Rũgongo, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Onesmus Ngogoyo nĩkĩtie mũkana mũrũrũ kwĩ mũndũ wothe ũkũnyitĩkana gĩtabania ũici, akiuga no nginya atũngane na rũcamio rwa watho. Security ni ndirauga riu ihinda riria tukinyete ri tutiguthi na mbere na kugaga ati mundu anyitwo ri andu makugaga ni witu kana ni wakwa. Haria tukinyete mundu athukuma thoko-ini agithie mucii, mundu uria tukunyita thiini wa maundu ta mau thaa ici turadeal na criminal ta criminal. Gutiri uhoro wa kugaga mundu ni tumwe kana ni mwana waku. Na ni ndirera andu othe Kajiado North mumenye we have a security alert. Kajiado North ndirathi na njira njega na ni twaritie na andu aitu, mundu uria ukunyitwe thiini wa crime tugutwarana nake nginya ndagika ya muico tondu andu matingiikara mena thina ni undu wa andu anini aria marenda kumagia. Na anake ni tumateithĩtie uhoro wa driving license ona kumandikithia wira aria turahota, koguo gutiri na excuse ya mundu gukorwo akiya kia mundu uria ungi. Hau twi hamwe na ngwiciria guthi na mbere uhoro wa security tukuogerera na njira iria yagiriire. Ithuĩ guku turi na migunda minene ya kurima, andu ni biashara mahuraga na no nginya maikare mena thayu tondu ni mbeca ciao mecereirie. Aikari a matura ma Kauho, Damu, Gĩthĩria no nĩ makeneire makinya marĩa makinyĩtwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Onesmus Ngogoyo makumarehera motungata ma thirikari hakuhĩ nao, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũhukia ũhogoku wa ũgitĩri. Na ũndũ ũmwe ũrĩa twagunĩka na kũhingũrĩrwo ofici ĩno nĩ atĩ nĩ kũrarĩ na insecurity mũno na nduka nĩ irabunjagwo. Ta rĩu na haha ta wiki igĩrĩ thiru he nduka irabunjĩtwo, no rĩu kuma ũmũthĩ angĩkorwo ofici ya cibũ nĩ yakuhĩrĩria, ũma nĩ atĩ nĩ tũkuona motungata ma cibũ. Arabu ningĩ tũrathiaga kũrĩa Rami, akorwo nĩ wĩna bata wa cibũ rĩu nĩ akuhĩrĩria hakuhĩ, atĩ andũ marĩũkaga haha hakuhĩ na magatungatĩrwo na makainũka. Ofici ĩno gũka haha to nĩ kũrĩ andũ a nyumba 10 na andũ a community policing nĩ megũkorwo makĩform committee icio mena committee, koguo nĩ marĩcemanagia kuma sub location level na makaria ũhoro wa security magĩteithanagia hamwe na civil hamwe na OCS wa itũra rĩrĩ ritũ ya Kiserian. Marĩtio hĩndĩ ya kũhingũra ofici cia mũnini wa cibũ mwena wa Kauho, Gĩthĩria. Na mbunge wetu Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo katika kufungua mradi huu wa ofisi za naibu wa chifu, na hizi ofisi zinanuia kutoa huduma kwa wananchi wa Kajiado. Na kwanza nimpongeze kwa sababu miradi ambayo ameikuta kwamba zimeanzishwa amehakikisha kwamba zimemalizika, na hiyo ndio njia na namna ambayo tutahakikisha kwamba rasilimali ya mwananchi haijapotea na haijapotelea. Na nĩngenete nĩ cibũ witũ gũkorwo nĩ atukuhĩrĩria, na nĩ tukenete nĩ gũkorwo tũtirĩthiaga gwetha motungata kũraihu, tũkũgunĩkĩrwo haha hakuhĩ. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Kauho, kaunti-inĩ ya Kajiado, rĩtwa rĩakwa ngetwo Kahũra wa Warea.